Theophilus TV, Murata wa Ngai. Kubathe ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba erĩ mahoreranagie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ Adamu na Hawa erĩ marĩkia kwĩyonia njĩra makĩigua watho wa ngoma Ngai nĩamatiganirie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ Athuri othe a kanitha mwĩtanĩra Ngai tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ Athuri na atumia mwĩtanĩra Ngai tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ Igwaya nake na iretu ona tũkenge mwarĩkia Tũciarwo nĩ kĩgongona tũragai mwendanĩte Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ Ũyũ nĩ watho wa Ngai Jesu nĩwe mũira waguo maheirwo andũ arĩa atheru matũre makirĩrĩirie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ Jesũ ayatũmwo watho cia matũrire mekoro ĩmwe tondũ othe nĩmeninĩire ũgĩ ũrĩa wamũciarire Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ arĩa maregire Ngai makĩiya maathani make magatongorio nĩ mwĩrĩ metagwo thũ nĩ Jehova Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ Mũthaithĩra andũ acio mũtikamathikĩrĩrie tondũ mekũmwĩra mwĩhie maathani mũikare tao Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ Jehova arĩkia kũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ
kia kwambo atumwo 12 hatirĩ watithirie kana coke na thutha momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba rĩtũrwo mbirwa-inĩ nĩ mũthamaki Nero Paulo mũira wa ma akĩrekwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Anderea ohirwo na mĩnyororo ina moko na magũrũ mũtĩ igũrũ agĩkua momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Jakubu wa Zebedi aregithirio mũtwe na rũhiũ rwa njora nĩ mũnene Herode momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Johana wa Zebedi arugirwo na nyũngũ akuĩrĩire Efeso akiugaga endanai momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Filipo ambirwe muoyo mũtharaba igũrũ bũrũri ũcio ambĩirwo ũkĩnyenya wothe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mayo ahorirwo na mĩtĩ na gĩthĩnjwo muoyo akĩrekwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba gũkua gwake athecirwo na itimũ na kĩratho na mĩguĩ akĩũragwo na maiga momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mathayo akorirwo nĩ thigari agĩthoma watho wa igongona akĩũragwo na itimũ momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Jakubu wa Rufayo ahorirwo na maiga arega gũkua narua agĩthecwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Juda aregirwo mũtwe wake na ithanwa Simeoni Zelote agĩatũrwo na thoo momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mathia ahũrirwo na maiga na kĩambo mũhandi wa mũgũnda na tabarĩra cia gũcenjia mũtũrĩre waku ceceni ĩno ũgarũrũku mũnene tondũ to kiugo tũrakũhe kiugo gĩa ũthingu na ũtheru ũkena na kũrathimwo nĩ mũndũ ũrĩa ũgũthoma ũhoro ũyũ acoke awĩigue na acoke aũmenyerere Theophilus TV Naikuru na Eldoret mwĩna mũrata wa Ngai rĩu ukihũthĩra digital scan TV yaku nginye kũrehere Theophilus TV thĩinĩ wa Pang akorwo ũrahũthĩra smart TV
ĩgũkũrehera automatic wakia TV yaku. Theophilus TV ĩ thĩinĩ wa mĩtambo ya Pang. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo muno. Ukiri mwega hwaini uyu wa muthenya wa umuthi. Wiho na wina thayo wa Ngai na wina gikeno kia Ngai. Nie ndiho na ndina hinya wa Ngai na ndina gikeno kia Ngai uria wanjitire. Tondu korwo ni andu metanaga uyu mwito wakwa ngioirwo tene. Onawe korwo ni mundu wa gwitire niangiagucokerire mwito ucio. No riu tondu ni gwitwo wititwo ni Ngai na ni gwitwo njititwo ni Ngai, tukagomithanio haha nawe na tugetikirio gukorwo twiho, Ngai witu arogocwo muno. Nie ndiho na ndina thayo wa Mwathani na ngakenio ni Jesu witu. Wi karibu sana aria mari thiini wa mabũrũri ma nanja na aria mari thiini wa bũrũri witu wa Kenya. Ngai witu amurathime na mwike wega matura matiganite, na nindiretikia Ngai noe gutwandandurira matura ni tondu wa hinya no hoti wake. Bwana asifiwe sana. Ngai witu amurathime muno muno na mwike wega, na ninjui Ngai nie gutuhotanira na Ngai nie gutuiguirira tha. Tutaneka undu ona uriku, ngwenda twambe tucokie ngatho twire tu Ngai ni wega ni undu wa gutwihokera muthenya uyu na ni undu wa gutwihokera ihinda riri, mathaa maya na ndagika-ini ino. Kei tuhoe. Wega no tugini waku we Ngai. We nducenjagie na ndugarurukaga na nduhana andu athi, nduhana andu a mucii witu kana andu a nyumba itu, ona nduhana aria tuturanagia nao kana tuikaranagia nao. We wi Ngai. Nduhana aria tuciranĩirwo nao, ona nduhana aria turutithanagia wira nao. We Ngai utacenjagia na Ngai utagarurukaga. We Ngai utateagira andu mauthi, na we Ngai utari uru na mundu. Gikeno ni kuona honokio uyurite ngoro-ini cia andu aku, nigetha tugaturania nawe miaka itari muthia. Ndahoya kuiguirirwo tha niwe hwaini uyu, ngimenya uririkane ndi wira wa moko maku, no uririkane we niwe unjui makiria ma uria ndiui. Ngikwira ni thengiu ni gutwihokera mathaa maya, ndagika-ini ino twina athuri aya na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi. Watwihokera twambararie ritwa riaku, watwihokera tugoce ritwa riaku na ngoro theru na meciria matheru, tutari na muku na njuku na ruthuro na rumena, na tutari no hinga wira-ini waku, Jesu muthamaki wa thamaki. Ngai ni thengio ni tondu ni watwihokera muthenya uyu. Reke tugutiithie, reke tukugocithie, reke twambararithie ritwa riaku ni tondu ni itheru na ri hinya, na ni wega-ini no tugi-ini wa Jesu Kristo Mwathani witu. Twahoya twetikia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen.
Kailas TV, mũrata wa Ngai.